Tå mwena mwena mũthuriguo na ciana ciaku ũhenagia atĩ nĩ kĩũru. Muoya na kwanza gũkua ngũkua maretereke ngue indo icio nĩ ciakwa. Ndeciragia atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ciothe ũkoragwo wĩ mwena wakwa maitũ. No niĩ nĩ ndamaka mũno na gĩtĩ gĩkĩ ndakwĩrĩte atĩrĩrĩ. Gĩtĩ gĩtĩ rĩ, reke thiĩ na gĩtĩ gĩkĩ we nĩwe watũmire ndĩgĩkue. Reke kĩnjũrage ũgĩtũma ndĩgĩkue na ndakwĩrĩte reke tũgĩcine. Niĩ maitũ ndĩratũraga njugaga wĩ mwena wakwa. Reke njikare nakĩo. Niĩ nĩwanjonora mũno. Na ũmenye ndũraga na mwena waku. Hĩndĩ ciothe ngoragwo ndĩ mwena waku. Mũthako ũkaga gũgũthirĩkia haha na niĩ nginya nĩ niĩ njũkaga gũkũruta ihoru haha onokorwo ndikũheaga onakĩ. Niĩ nĩ ndarĩkia kũmenya harĩa ũkoragwo. Reke nathiĩ njikare na gĩtĩ angĩkorwo gĩtikũragĩte thikũ icio ũkomeire nĩ ũkomeire. Thikũ icio ũikareire nĩ njiganu. Kwenda! Thiĩ! Mũrĩ andũ tũhũ mwendaga o kĩrĩa mwakora mũgakua. Na gũkũ, gũkũ ndikũmwenda, gũkũ ndikũmwenda tondũ mũrenda kũnyarira. Tata we hana atia riu? Ndatwakinyĩtie rĩu ndaiguĩte ndĩraigua wega na ngathiĩ ngamuona na tondũ niĩ ndendaga kũnjarĩria rĩ ona ingĩmũkorera kĩndũ ndangĩenda rĩ nĩ ndĩramuonire oro ũguo anjia kũnuma hau niĩ ndinatindanĩra nake niĩ ndĩreka atĩa no we ndĩraigua wega. Nĩ harĩ ũndũ ũragia mũthaka rĩu? Ĩĩ rĩu akĩrĩ kwaria rũmena akĩ tarĩ kasi aratũtigĩra na thĩna ũcio wothe ũroka atĩ tondũ nĩ twĩ hamwe nawe. Tigana nake. Akiuga mũriũ no waciarire ũmwe Juma. Ithuĩ nĩ tũgũteithania na nĩ tũgũthiĩ na mbere. Ke Juma arĩa akorwo kwĩ indo cia nyina reke arĩe. Tũgere na haha nguonie tũkĩigaga baibũ ĩno. Ndeithia kũgucia baibũ ĩyo hanini. O mwanake ũyũ wa gũkũ rĩ gucia na harĩa twara twara mũno. Niĩ maũndũ maya ndĩmonagĩra kũrĩa kwa Utugu. Twara twara tuto. Ndĩmonagĩra kwa Utugu. Gũthiĩ biũ. Sasa. Ũrakora igũrũ ndũ ĩno nĩ passion ya gĩthũngũ. Ĩhana mũrarũ. Ĩĩ mũndũ no one tarĩ nyoka. Tarĩ kĩnyoka kĩa mũrarũ. Ndakwĩra. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ. Tũmenye nĩ atĩa. Okay. Hodi. Karibu. Marete. Ndiagĩũka. Gwĩka atĩa? Nĩ tondũ ndĩ na bata nawe. Ndoka gũgũcerera tũkĩaragia. Nĩ twarĩrĩrie nawe ndũĩ. Atĩ twarĩrĩrie ndũĩ. Nĩ ũnyonaga gwaku. Nĩ ũramenya wĩ mũiru wakwa? Mũiru wa ndũĩ. Nĩ ũramenya wĩ mũiru wakwa? Niĩ warĩ mũiru wakwa rĩrĩ. Mũno makĩria tondũ ndĩraiguire mami nĩ mũrwaru. Rĩu ndoka twarie nĩgetha tũcoke tũthiĩ kwa. Mami ũrĩkũ? Ũcio ũrendaga gũkuona? Ũcio ũraiga atĩ nĩ mũrwaru? Ti ũndũ na kwenda kũnyona. Taria ingĩ. Ti ũndũ na kwenda kũnyona. Twarĩrĩrie ndũĩ twarĩrĩrie ũrĩa ũkũmũhonia. Ti ũndũ ti ũrĩa ngũmũhonia tondũ ndihonanagia no nĩ ũrĩa tũngĩteithania. Atĩa tũteithanie nawe na mami ndendaga gũkuona mũciĩ ũcio. Ii tondũ nĩ mwamwĩkĩrire maũndũ moru makoniĩ. Ti ithuĩ twamwĩkĩrire. Inyuĩ kuma rĩrĩa mwanyitanire ũguo na mami na Cege mwanyitanire ũguo na Cege mami aigire ndakenda ũhoro wanyu ona ha kana ha. Mami anjĩrie ũcio mũciĩ nĩ wakwa. Niĩ nĩ ndĩ na bata na mũciĩ. Nĩ ndĩ na bata na mũciĩ, ndĩ na bata na mami. Rĩu koguo cururu. Niĩ ndĩ na bata na mũciĩ. Cururu kanyina. Ndĩ na bata na mũciĩ. Ona bara ũrĩa woka. Aya nĩ kũnyingata ũranyingata. Gũkũ nĩ gwakwa taumagara. Nĩ kũnyingata ũranyingata. Ũrĩa woka taumagara. Aya. Ndoka nyona gwaku kanyika rĩu. Kwanja nĩ gũkũ ũranyingata rĩu. Ũgũkĩte gũcera. Nĩkĩ kĩu? Nĩkĩ ũranyingatĩra? Wataramenya kanjie na mbia. Ũgũkaga kũ? Wataramenya kanjie na mbia kanji ti ngoja kifo. Cia andũ cia Cia cege nĩcio mwĩtĩaga nacio conoka cia cege. Ona inyuĩ mũtithiĩ mũcarie cege. Nĩ ndambũrĩte ũcio wakararamaga mũkora. Ũngĩcoka ũkĩra mũndũ atĩ uma gwakwa nĩ kũ gũkũ ũranjĩra uma gwakwa nĩ kũ kũu Nĩ ũkũnjĩrĩte gwaku. Tainamagĩria Juma. Ũkĩra mũndũ gwaku. Tainamagĩria Juma aru mũndũ uma kĩaga tiga kwĩra mũndũ uma gwaku. Wenda mbeca indo cia kũheo. Tikabata ithuĩ. We ũregete kũhoya nĩ. Tikabata ithuĩ. Ndũinamagĩrie Juma arurumaga mũkagamba cua. Niĩ ndũkangora kana nyinamĩrĩire ũkĩhũra nguo. Ndũkangora. Nawe tiga ndũkangora. Tiga ndĩrarĩte ngima ya makorobia hoyo ngĩkorwo ndĩrarĩte ya mahiũ ngĩngũra nawe. Ũthie biũ. Nĩ ndakiuma nja wa gwaku rĩu kũu ũreta gwaku nĩ ndauma nja wakuo. Ũka ũthire guo kwendaga kũnjĩra. Taumagara. Ũgakuona thĩna. Juma gũkũ hatirĩ ũndũ itangĩakuonia. Juma na kĩkĩngĩ mgonja kifo. Atĩ mgonja kifo. Juma na kĩ. Na nĩguo omire to hĩndĩ wa mĩako. Nĩkĩ kĩu? Nĩ thubu na mathangio. Nĩkĩ kĩu? Ũcio kĩra gĩkĩ kũrĩa hinya ũrĩ nacio. Mũgakuona thĩna. Ndahana kanji ũcio umĩtie nda ya terere. Mũgakuona thĩna. Ta rora kanji. Mũcio ũmĩkagĩre ũũ. Ta kinyanga gwakwa wone. Kinyanga gwakwa wone gũtihana gũkũ mũndũ araikarĩra magũrũ. No rĩrĩa kagambithio. Uma gwakwa. Conokaga mũno ũkiuga uma No gwakwa. rĩrĩa kagambithio. Nĩkĩ kĩu rĩu? Rĩrĩa kagambithio tara nĩ cege. Nĩkĩ kĩu? Agokaga kũwĩra ũrĩa. Ta kĩreke ngĩkwĩre tũtihokete cege. Na manete tũtikũmenana na cege nĩ ũndũ wanyu ĩkai ũrĩa mũgwĩka. Cege nĩ aragwo ihinda rĩtarĩ harĩa haraihu. Tiga Juma atarĩ gũkũ ũndũ itangĩakuonia. Tiga Juma atarĩ gũkũ. Ũrang'amba-ng'ambĩirie kanua ũkona mami ndĩragũkira ũrathondeka nĩguo ngiraga. Niĩ ndirĩaga mahu. Taumagara. Ndĩaga nyama. Umagara umagara. Na we ngwĩrire nĩ nyumire gwaku. Tiga nginya kinyĩrie kanua kau. Thĩna ũyũ athĩni akangoya. Maragara. Kana kũringĩra ngoma. Ũringe ũ. Ũringe ũ. Ũringe ũ korora. Niĩ ti kũra ndĩrora. Thĩna ũyũ. Magata. Ate ngũrĩre. We mũndũ wa kũrĩrwo. Wenda kabisa ate ngũrĩre. We mũndũ wa kũrĩrwo. We. Nginyĩra ithe thikũ iria nyumire nja wa gwaku nginyĩra. We. Nginyĩra marete ithe ndiumire nja wa gwaku. Tigĩte maũndũ maingĩ Ngũkĩte twario ngima. Mũgũkuona thĩna. Ingĩgũkanyangĩte tigĩte maũndũ maingĩ maitũ magĩcambio. Andũ matakeo ũkĩrĩria. Thĩna ũyũ. Nĩ wĩmenyaga rĩu we. Nĩ wĩyũĩ. Raba kuma Januari nginya Dithemba. Ũrĩa ciana cia ciringi igĩrĩ ici? Nĩ cia kĩ? Ithatũ ikũmi. Ici ndareheirwo nĩ gĩtonga kĩu kĩa Juma kĩu kĩmwandĩkĩte wĩra. We. No kauga wĩra wa mgonja kifo. Na ndakwĩra kũnginya kinyĩria kanua rĩngĩ nja wa gwaku kũu ũreta gwaku. Taumagara, umagara. We. Ndumagare. Thĩna ũyũ. Tondũ ũngĩkorwo haha nĩ ũngĩkorwo nĩ Jimmy ũngĩkanyagwo wage gwĩtĩkia we. Athĩni akangoya. Taumagara. Gũkũ gũtirĩ mũndũ. Gakuburi. No mũraikara na haha thutha. Ingĩendia mbeca nyingĩ. Thiĩ mũthemba wĩtwo agũre. Kwanja ũyũ nĩ mũnoru ũrenda. Gũkũ gũgũtuĩka No. Nini? Hatirĩ ũndũ ũngĩ ũrenda. Kĩ? Ithe No. mũtumia ndathire. We, no. Nani? Nani? Tirĩ tondũ ũrenda. We, Mwangi. Ũka. Mwangi. Ũka. Saine. Ũka Juma ũrĩa ũkirĩte. Kajembe gaka nĩ kega. No. Tũgĩthake ũũ. No. Ta njĩra atĩrĩrĩ. We ni nani? We ni nani? Ithe ti Ani. Nani? Ani mgani? Ani. Kati hapa. Ũrĩa warĩ wa Kibe. Kibe ũrĩkũ? Ĩ Kibe wanyu. Eh? Kibe. Wagera kũ gũkũ? Aithĩ ndaiga mũtumia waku ndarĩ kuo. Ndagĩũka ithe ndakwĩte nĩ ngũka. Gũka gwĩka atĩa gũkũ? Nĩmenya ũrĩa ũkoragwo wĩ mũthaka. Tabo. Tabo horo we. Wa Kibe ũrĩkũ? Ĩĩ. Ũranyona? Ĩĩ. Wrong number. Kibe wa Kaji? Ĩni. We nĩ wamũkĩte gũkũ? Ĩĩ. No ndirikana. Wagĩra kĩ? Ĩĩ, mũtumia atakĩrĩ kuo. Halafu? Tondũ ndarĩ kuo? Ithe akwĩte ngũkũrugĩra tũkwĩrũ. Rĩu woka kũruga kwĩrũ? Tamba ũikare thĩ we. Tamba ũikare thĩ we. Kwĩrũ gũkũ. Ndikoragwo na kwĩrũ. Ndakwĩrire. Ici nĩ ngũkũ. Ti ici ti ngũkũ. Ici nĩ ngũkũ. Ndikoragwo na kwĩrũ. Please, thiĩ. Hatĩni. Acha, thiĩ, thiĩ. Thiĩ. Acha, thiĩ, please. Hapana, kwenda. Ndirathiĩ. Eh? Gũkũ ngũikara We, Mwangi. Ngũikara gũkũ. Neighbor. Ngũikara Acha. gũkũ. We thiĩ. Korwo gũikara gũkũ ikara gũkũ. Ngai, harĩ maũndũ marĩkũ maya? Ũkire ko ndahera gũkũ. Ngai nĩ wandwara kwa ndĩreciria. Ũgũthiĩ biũ we. We ũgũthiĩ biũ we. Ũgũthiĩ biũ we. Ngai. We ũgũthiĩ biũ. Andũ kĩaga mbeca. Aya, nĩ kwanjia ũranjia? Nĩ kwanjia ũraiya? Aca. Ũtahera kabisa. Ngai. Tena kabisa. Ndũndekie. Ũgĩte tũingĩre nyũmba o rĩmwe. Ndũgũthiĩ biũ. Ndũgũthiĩ biũ. No tũhetwo nĩ Juma gũkũ. No tũhetwo na Juma hapa. Oi Ngai ndeithia. Ngai, thũ ciakwa nĩ nyingĩ. Rĩu ciauma kũ? Ametokea wapi huyo? Amekujaje sasa? Ũrakũga na nĩ waga kũndeithia we? Rĩu nĩ hĩndĩ ũrakũga? Akĩingĩra uma kũ? Akĩingĩra uma kũ? Uma kũ akĩingĩra? Ah. Ai, nĩ weũ. Nĩ wa Maki. Ũrĩa wa tata wanyu ũrĩ kuo? Auma ũngeithie. Juma, ndũramenya? Wewe. Wa Maki wa tata wanyu wa Karĩ. Wa Karĩ gani? Mũrĩ kuo? Rĩwe. Ĩĩ nĩni. Wamenya ũrĩa mwatũnyaririe na acega wanyu atũraga kũ? Tũgĩkĩmũnyarira na kĩ? We tareke ngũrie, nĩ wamenya inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũmire cega wanyu ũyũ mũtũraga na we ũtũraga kũ kwanja rĩu we? Niĩ ndĩrĩ o gũkũ. Nĩ mwatigire gũtũnyarira. Rĩu tũrakĩmũnyarira Na na kĩ? gwĩtĩĩa na indo cia cũcũ. Indo nĩ cia cũcũ wanyu atĩa na njĩra ĩrĩkũ? Ndũrĩ ũndũ ũĩ, nĩcio ikonoretio ta ũrĩa ya mũthũa. Na ikonoretio tũhĩnjĩte ũũ. We rĩu ũkũngeithagia nĩ wega ũrĩkũ? Kauma no ũndũ. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ũkũngeithagia nĩ wega ũrĩkũ? Kauma no ũndũ uma na Ndĩrakũria kũnjuma. atĩrĩrĩ, reke ngũrie. Nĩ wega ũrĩkũ ũriĩ ũgũka kũngeithĩria? Aya ĩ. Ĩ. Niĩ ngwĩciria wĩna thayũ mũno nĩkĩo ndĩrakũria. Na niĩ ndĩrakũria nĩ wega ũrĩkũ ũyũ ũgũka kũngeithĩria? Nĩ ũrĩa mwatuĩkie wega kana nĩ wega ũrĩkũ? No menya niĩ ũranyuma mĩhang'o-inĩ yakwa nĩ harĩa ndakuona na ndingĩe kũhetũka. Ndũkananjarĩrie, ndũkanangeithie rĩngĩ. Sawa, cura kama ngurumara. Nĩgũkũria ndĩra ngwendaga niĩ nguone mũno na nĩyo ũnorete tondũ nĩ indo citũ mwakĩrĩire nĩcio mwakĩigania. Ũrona Ũrona na twagĩrĩire. kũhĩnja rĩ, kĩu nĩkĩo kĩa mũndũ. Rĩu rĩ, ici nĩ mali yetu mũrikura. Mali yanyu ĩrĩkũ? Rĩu ũkũkaga kũngeithia ũnjũrie kana ndĩ mwega nĩgetha ngwĩre ũrĩa ndĩ Niĩ ndona mwega. wĩna Tareke ũhoro. ngũrie we madamu tondũ we Nĩkĩ kaĩ wĩna ũhoro mũndũ Atĩrĩrĩ, ũyũ? nĩ ũrandirikana wega we, nĩ ũnjũĩ we. Niĩ ndikũũĩ, Unanijua ona vizuri ndirĩ na wewe. bata na Rĩu gwĩkũmenya. reke Angĩkorwo ndũrĩ ngũrie wa tata rĩ, niĩ atĩrĩrĩ. ndirĩ na bata na Tataguo gani gũkũmenya wewe, rĩu. tataguo We, ũrĩkũ? ndona We wĩna ũhoro. wacha leta hii nyang'wenya pande hii wewe. Hala nĩ njihũre thimũ. We, uende kabisa na ndũkanagerie kwaria na niĩ sawa? Na niĩ ndio tata wanyu ũcio wanyu wa Chege na kadhalika. Waigua we, we, we. Waigua ndũkanagerie gũthaka na niĩ we. Ndũkanagerie. Ndũkanagerie gũka gũthaka na niĩ we haha baru. We. Yeah. Wewe, wewe kabisa. We. Maitũ. Ũraigua atĩa rĩu mwĩrĩ? Nditwarĩte. Niĩ ndahotirwo nĩ mwĩrĩ. Rĩu rĩ, ũndũ ũyũ nĩ mũritũ mami witũ. Tondũ atĩrĩrĩ, ko ũtarahota kũnina tũirio tũtũ? Niĩ ndirĩ ndahota kũnina tũirio tũtũ. Niĩ ndĩra Wĩringĩrĩrie. ndĩrakorora. Ndĩrakorora mũno nĩ hotetwo nĩ mwĩrĩ. Thiĩ ũtigĩre o hau nĩ ngũcietha ingĩ. Reke geria reke mwana arĩa nĩ ngũkũrugĩra ingĩ. Atĩrĩrĩ, rĩu weciria atĩ ũhoro wa mũciĩ tondũ wa rĩrĩ, Kanji nĩ aregire gũkorwo e mwena witũ biũ, nĩ atuĩkire wa mwena wa Chege. Mena muthaka. Andũ aya hatirĩ handũ matwĩkagĩra meciria ti ta andũ a nyũmba ĩno. Ũreciria atĩ ũhoro wao? Ũyũ nĩ ũhoro wa Kanji. Niĩ Kanji na mũthaka na irio icio na mwanake ũcio wake. Niĩ ndaigire ũhoro wa Kanji nĩ ndamũikirie kwa mbarĩ ya Wangari. Tondũ Kanji watuĩkire nĩ mũthiritũ wa Chege. Na niĩ ona ingĩkua ndagĩka ĩno tondũ nĩ ndĩraigua ndĩmũhote. Kanji niĩ gũkũ gwakwa matigakinya. Niĩ ndamũikirie kwa mbarĩ ya Wangari. Kũu nĩkuo ndonire gũikara. Na rĩu ũhoro wa gĩtĩ gĩkĩ ũraiga atĩa maitũ tondũ ndũrona ta gĩtĩ gĩkĩ tarĩ ũguo kĩrakũhinyĩrĩria gĩkĩ wareheirwo nĩ Chege. Niĩ ona mũrengeti ũyũ nyamũ ici kuma rĩrĩa wacioire maitũ niĩ ndĩrona tarĩ ũguo mwĩrĩ ũrathiĩ ũkĩhinyĩrĩrĩkaga. Rĩu ũrĩa ndĩragũtigĩte ira ta kĩguo hana ũmũthĩ. Tigana na mũrengeti na gĩtĩ ici ona ingĩkua nĩ ciakwa. Tigana nacio tondũ ona hĩndĩ ĩyo ũrarĩ ona cio rĩ no kawe ũragĩkororaga. Rĩu tigana na indo ici ici nĩ ciakwa. No kaĩ maitũ haha nĩ ũngĩanjigua ĩ. Indo ici kuma rĩrĩa wareheirwo noguo mwĩrĩ waku wanjirie gũtutua. Ũcũthĩrĩrie ũguo rĩu ũrĩa ũrarĩire tiguo ngwendaga gũkorwo ũmũthĩ. Tigana. Nginya irio nĩ ũremetwo nĩ kũrĩa biũ na nĩ ũrahotaga kũrĩa. Ici ciakwa ici nĩ ciakwa. Nĩwona itĩ ici na mũrengeti ũyũ ndareheirwo nĩ Chege. Tigana naguo nĩ wakwa. Ona ndakua tondũ rĩu ndĩrona ndĩ mũhote. Niĩ mũndũ nguga ndakanacokererie mũkorwo mwĩ nake mwĩna Juma na ciana ciaku nĩ Kanji. Ona kĩmwana kĩu gĩake rũruka rũu rwake nĩ ndarũruma tondũ niĩ ndarũnenire O ti andũ ega tondũ nĩona ndĩrona Kanji tarĩ we ũrakwendia. Kanji nĩwe ũrakwendia. Na mbarĩ ya Wangari ndamũikirie biũ na ndikenda ũhoro wa Kanji ona kũu nguĩka rũruka rũu rwake ndikarwendia. Ndamũneire mbarĩ ya Wangari. Rĩu kwenda wĩringĩrĩrie kũrĩa mũno tondũ rĩu nĩwona no ũraitĩka mwĩrĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu. Nĩkũrĩa mũthĩ ũmenye kĩrĩa ũkũrĩa. Niĩ ndĩ mũhote ona ndathiĩ rĩ. Reke Kanji Kanji ndikamwenda. Ndamũikirie biũ na mbarĩ ya Wangari. Atĩrĩrĩ, no haha hena matunda ngũkũrehire. Nĩngũkũrehire matunda me haha. Nĩ ũkũrĩa? Ĩĩ maigio hau nĩ ngũrĩa. Nĩ ngũrĩa thaa ingĩ nĩ ndamona. Njigĩre o hau ũnjigĩre o hau nĩ ngũrĩa thaa ingĩ. Na rĩu niĩ ngĩrokĩte ngerekeire gũthiĩ rĩ, ithe ndũgũgĩkua nĩ ng'aragu. Nĩ ũkũhota gũkĩra haha kũhe itunda? Aca ndingĩhota gũkĩra no nĩ ngwĩringĩrĩria gũkĩra. We thiĩ no ũhoro wa mũthaka na Kanji na mũriũ niĩ ndamaruma gũkũ gwakwa ndikamenda. Ona ingĩkua ta rĩu ũhoro wa ũrĩa ndikwenda ona hanini. Ũhoro wa Kanji na bamĩrĩ ĩyo yake. Na maheire mbarĩ ya Wangari tondũ Kanji atuĩkire nĩ ta aikirio mũhuko nĩ Chege maikaranie na Chege. Niĩ njikare ũguo ngue mũthike. No kaĩ nĩ wagĩrĩirwo kwaria kiugo kĩa mũico gĩa gĩtĩ na mũrengeti ũyũ. Ĩhĩ gĩtĩ gĩkĩ rĩ gĩkĩ tigana nakĩo nĩ gĩakwa. Ona ndakua. Ona ũngĩgĩtĩka nĩ wamenya gĩtigũtũra nyũmba ĩno nĩ ĩgathario kana yũke ĩikare mũndũ ũngĩ. Kana ũkiuge ta reke ngwĩre mũndũ ũmwe Mathare ũndũ ndeciria. Kanji atano Kanji oka rĩ nĩ ũrathikĩrĩria? We ũmere ona ũngĩkua nyũmba ĩno nĩ ya Jimmy. Ĩĩ nĩ ya Jimmy wa Juma. Hau wĩkĩre mũno. Ĩĩ nyũmba ĩno ona ingĩkua. Ĩĩ uge nĩ ya Jimmy. Ĩĩ tondũ andũ aya no matũnyarire. Na ũtarĩ Jimmy nĩ ũkaga ũtũraga gũteithagia. Ĩĩ Jimmy nĩ andoraga. Jimmy nĩ ũkaga gũkũrora. Kibe nĩ ũkaga gũkũ kwanza? Ona ndanjaragĩria. Ndangĩũka nĩ ũrabundithĩtio nĩ nyina na ithe. Koguo ũndũ ũcio wĩkĩre meciria-inĩ ona mũthaka angĩingĩra nyũmba ta ĩno ndagĩka ĩno kana Kanji ona Chege ũcio no ahurutĩke oke ona mwarĩ wa nyina ũmerage gũkũ nĩ kwau? Nĩ kwa Jimmy. Ĩni. Na Juma na na kĩrĩa gĩothe gĩkuo nĩ kĩa Jimmy. Ĩĩ na marete na ciana ciake. Na one arĩ we nĩho tũrĩ. Ngai nĩ egũteithia ũkĩhoneka no ũkuno nĩ Ngai. Ingĩkiuga handũ ha kũhinyĩrĩrĩka wĩtĩke. Ũrĩa Ngai ekwenda ndathiĩ no wega ndakua nĩ wega. Handũ ũhinyĩrĩrĩke No kaba gũkũ wĩtĩkĩre niĩ tondũ Kanji mwĩrĩ. na bamĩrĩ yake ndikamĩenda. Hau nĩho Niĩ tũrĩ. ndamatigĩire Chege. Maitũ. Tondũ na tũtũ ndũrakĩhota kũrĩa rĩ. Na handũ ha cikĩũre rĩ. Reke tũcirĩe rĩ. Ĩ? Marate ũkĩte kũnjũraga na mwarĩguo tondũ mũcere uma hau ona nĩ mwarĩa. Rĩu nĩ itunda woka narĩo ningĩ ũrahũndũka onarĩo. Oya mũcoke narĩo. Onawe rĩ ũkũhuana o ta ũcio ũgwĩtwo mũthaka. Maitũ. Nĩ hĩndĩ ya riũa. Indo nĩ irathũka mũno mũno mũno. Reke ngue matunda maya maitũ ĩ. Eh, ndũgũkua itunda. Reke ngue nĩ ngeka atĩ nĩ ngakũrehera ithuĩ tondũ ningũkĩrehete rũciũ ndigagĩũka na mangĩ. Ona mũcere na ithuĩ to mwarĩa thiĩ namo. Nĩ kuona ndona to gũthũka. Ona ũguo no mũthaka. Atĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũkũ. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ. Atĩrĩrĩ maitũ, aiya ona koko ndũrĩ ũrarĩkia gwĩka atĩ. Aca. Reke reke ngoka ngũthondekeire cai. Ta ũkire gũtamarete. Ũtarakĩigua wega maitũ. Nĩ wega gĩthiĩ. Atĩrĩrĩ maitũ. Kinya cumbĩ no ũgũkua cumbĩ. Nduma na cumbĩ ũngĩ. Ĩĩ, ona ti kuga ndahotwo rĩ. Atĩ ũgũkua kinya cumbĩ onawe rĩ. Ũtarakĩhota kũruga ndĩreke ngakũrugĩre maitũ ona reke ngingi ona kosa gũtiuma cukari njuma nderĩga wĩra. Nĩ ngwĩka atĩrĩrĩ. Ũguo no mũtumia ũcio wa Kaji. Niĩ njũĩ ũtiganu tondũ nĩ ngũrũmbũyagia. Rĩu we rĩ. Ĩka ũguo tondũ Nĩ ngwĩka atĩ nĩ ngaroka rũciũ na rũciũ nĩ ngoka gũkũhũrĩra nguo icio ciĩ hau reke nyĩke atĩ nĩgetha ngoka ndĩ mũtheru rũciũ tene maitũ. Nĩ ndĩrega na mũgeithie Juma. Ĩĩ. Ĩno ũrareheirwo nũ soda? Ĩyo ndĩragũrĩirwo nĩ Jimmy. Ndũkanyue soda nĩ gĩthũri kĩu. Ndingĩaga mũno. Ndĩrenda ũnjĩkĩrĩre 5,000. Arabu mũndũ ũyũ wa ngasi aya ndarĩ ho nĩ kũmũhũrĩra oke agũtwarĩre. Ũkwendaga gũtwarĩrwo ngasi? Ĩĩ ngwendaga ndwarĩre ka K-gas. Ndĩrenda ndwarĩre harĩa fourth floor, harĩa beach nĩ harĩa ũguo Courtesy. Courtesy, ĩĩ. Nĩho ndĩrenda ndwarĩre. Mũkinyĩtie atĩa? Ndĩrenda 13. 13? Aiwe, mko na bei iko juu sana. Sio 12? Tũgũtinĩria gabeca. Sawa. Eh, nĩ ũikara. Ndĩna ageni by thaa 8. Rĩu ndigũkĩmũhũrĩra ndũkĩreke nyambe ngwĩkĩrĩre mbeca. Ndĩmũhũrĩre njĩkĩrĩre. Okay. Nĩ ũrĩ namba yake? Ĩĩ. Ndũkĩhe. 0726 944. Okay. Ndũkembe uhe namba yaku. Ngoja kidogo kwanza nipige, niko na haraka. Hello. Eh, we kũraihu? Wĩ na K-gas? Ĩĩ nĩyo ndĩrenda ũndwarĩre na ndĩrenda thaa ici. Nĩ ũgũikara? Ucima kĩharakisha rĩu wĩna arabu nĩ mũrĩhagĩra gũtwarĩra mũndũ kana? Ĩkinyĩtie kĩ? 13. Ai, sio 12. Poa, kĩhiũhe ũndwarĩre. Okay, thanks. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ? Nĩkĩ? 0718 617. 617. 5,000. Ngai na mwĩna kahora mũno nĩkĩ? Ai, kĩbandĩ gĩaku madam. 29. Yes. 29. Unaweza nisaidia na maji ya kunywa? Eh, nitakuchukulia. Alafu ni borehole ama ni ya mfereji? Ndigũgĩkuoera kadacaini harĩa? Poa, niweke nipatie. Reke ngũelekeze. Nipe maji tafadhali. Alafu hii nĩkĩ gĩtĩ gĩkĩ ũguo kĩna gĩko? Eh, ti mũno customer. Eh. Hai, habari? Nzuri. Mimi nataka unipeleke gas. Okay. Hii maji yenu Nataka kupeleka wapi? Natesi aje? Nataka unipeleke huko Katasi. Sawa, haina shida nitakupelekea. Ai, na uharakishe bana. Sawa sawa. Eh, nachelewa niko na wageni saa 8. Haya. Alafu umeniambia ni 13. 13. Ai, sio 12. 13. Mwisho. Takuzia na 1250. Oi, mwadire bia theni aya. Nĩ ũrĩa nĩ biacara ũrĩa ĩhana. Ĩĩ. Kĩathoire biacara ya thĩni. We, nawe ũrahe maĩ ũkĩndora ũguo ndĩ mũndũ wa kũnyua maĩ maracama ũguo. Pole customer, nĩngũkuoera mangĩ. Kĩ ũkũrehete kũnjĩtia mbia nĩ ũkĩũgĩra nĩkĩ? Nĩngũkũgũrĩra. Wĩrute na ti ndutu. Ũyũ nĩ akĩndwarĩra mũtũngi nake. Sawa. Ehe, customer nguoere. Ndũkanahe maĩ ta mau rĩngĩ na mwĩrute nĩ Ndũkarakare. Alafu unajua unapeleka wapi? Umeniambia baba. Eh. Alafu 699 hapo. Haya. Fourth floor. Haya. Alafu ukienda hau hena mwiritu wa wira ni ũkũnengera mũtũngi. Sawa sawa. Na hii sioni mi sitaki. Hii iko sawa na wewe. Ũguo ũyũ nĩ mwega. Ũyũ nĩ mwega biũ. Nĩ ũgũtwara na bana. Ĩĩ nĩgũtiga ndawĩkĩrĩra. Sawa sawa. Gĩthino ũhiũhe. Haya. Sawa, thanks. Ĩĩ. Nĩ ũnjĩkĩrĩire mbia? Odi. Mother. Mami. Iya. Maitu. Eh? Eh. Gokomire atia? Ndarwarire. Ngai nĩ ndĩraiguire wĩ mũrwaru we. Na nĩkĩo gĩatũma ngĩhinyĩrĩrie gũka ona mwana e mũnini. Tondũ ona ndakĩrigwo ndĩrarigagwo nĩkĩ ũtarĩ woka kwĩyona. Ndarwarire. No ũyũ rĩ. Ndũrĩ woka kwĩyona mami na ndagĩgũtuire ma thutha wa mĩaka ĩyo yothe. Ti nĩ ũtuĩte. Nduĩte ũ? Ũyũ akĩrĩ marata? Ũyũ ti marata. Ũyũ rĩ mwena kanjirĩ ndamwoire marĩa wakare. Ngai. Nĩkĩ kĩratũma rĩu warie ũguo ma? Niĩ kanji. Karĩ kĩ kĩratũma warie ũguo? Niĩ mũtikanjiare ũyũ ti marata. Nũ? Ũyũ no Wangarĩ ndamwoire marĩa Wangarĩ tondũ. Oi mami nginya ta ihinda rĩrĩ wĩ gĩtanda-inĩ kĩa ruo ma rĩ. Hatirĩ ũndũ ũraigua kũgarũrũka ngoro ũhoro wĩgiĩ mwarĩ wa nyũkwa ma? Aca niĩ ndaigire nĩ ndamũhe marĩa Wangarĩ mũthiĩ mũgathwo nĩ cege. Atĩrĩrĩ nginya rĩu ndũraigua kũrekia cege nginya rĩu mami wĩ gĩtanda-inĩ kĩa ruo. Aca cege tũtikaiguana. Ta reke tũtige kwaria icio tondũ ndoka gũkũrora tondũ wĩ mũrwaru ĩ. Ndoka gũkũrora tondũ wĩ mũrwaru na tũtikwaria cia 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 atĩ kwanja no ũnjĩre atĩ mwana tiwe nduĩte? Biũ biũ. Ũyũ ti niĩ. No ũnjĩre mwana tiwe nduĩte? Ti niĩ nduĩte nĩ Wangarĩ. Ndakũnengeria mbere ya Wangarĩ. Ũyũ ndamũrehera kwanja ũkĩmũnyitaga tondũ nĩ ararĩra mũno. Nĩngũmũnyita. Nĩ nginya ũngĩmũnyita tondũ ndingiuma gũkũ ũtamũnyitĩte nĩ ararĩra mũno. Ndingĩmuoya. Ti Wangarĩ tondũ niĩ ona ndioĩ Wangarĩ. Wangarĩ ndamũmenyire nĩ ũndũ waku. Ndingĩmũhutia thiĩ ũnengere cege. Thiĩ anyitwo nĩ cege. Rĩu ũreigua atĩa? Ndĩraigua mwĩrĩ wega. Niĩ ona ingĩthiĩ rĩ, ici cigũkũ ciothe nĩ cia Jimmy. Amba ũtigane na ũhoro wa gũkua tondũ kũrwara mũno ti gũkua. Ndĩraigua ta ngũikũrũka. Kũrwara mũno ti gũkua. Kũrwara mũno rĩ. No niĩ. Kũrwara mũno ti gũkua. Wĩra kanji niĩ ndamũtigĩire kinya mũrũguo. Kanji githĩ tiwe na ũranjĩrire wĩ mũrwaru? Ĩĩ ndamũheire mbere ya Wangarĩ. Ndigwa cege. Ndamũheire cege. Aca mami, woi hũthia ngoro, hũthia ngoro thaa ici tondũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhanĩka. Tũtingĩiguana. Hũthia ngoro. Na anga wĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno ma nginya macio maitho matihana wega. Ndahotirwo. Thiĩ ona ndakua niĩ njũĩ njuma. Atĩrĩrĩ, niĩ ndigũikara mũno. Ndigũikara mũno nĩ ngũthiĩ na tondũ niĩ ndingĩahota gũtitikania indo na mwana rĩ. Reke ngũtigĩre mbeca ici. Niĩ ndikwenda mbeca ici rĩ. Ngai. Ici mbeca ndikwenda. Ĩ atĩrĩrĩ. Karĩ kĩ gĩkĩ kĩrokire gatagatĩ gaitũ mana nĩguo twatũire tũratũire twĩ Ici ndũgũ. ciumĩte kuo gwĩ cege rĩ. No wakwira ciumite gwicege githe Kanji ndonire wira mami. Kanji atũraikĩtio gũkũ nĩ Cege. Kanji githe ndonire wira. Reke niĩ ndie thĩna. Ta ke mbeca ici tondu no ubatare gwikirwo kaundu. Ĩĩ ndigũcienda. Ngai. Mbeca nama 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 mami ngacoka muhuko ngakunengera mbeca ukarega kuoya. Thiĩ ũhũthĩre thiĩ ũhũthĩre ũkĩgũragĩra Wangarĩ kĩrĩa ũkũmũgũrĩra. No ti ngũrĩre Wangarĩ na nĩ mũkũ. Ĩ mwathani ngwĩka atĩa Thiĩ Ngai. ũgũrĩre Wangarĩ. Mwĩra Kanji harĩa ndamũigire na mũrũguo rĩ. Reke niĩ ndĩtindĩke ndakua nĩ gũkerwo nĩ ndakuire no wega no kwa mbarĩ ya Wangarĩ nĩkuo kwanyu. Atĩrĩrĩ Niĩ atĩrĩrĩ tamba ndamũiganĩria. tamba ũnjĩre wega atĩrĩrĩ biũ tamba ũnjĩre wega atĩrĩrĩ biũ nĩ mbeca ciakwa warega. Ĩĩ ndigũcienda. Ndikuona kiugo kĩndũ kiumanĩte na mbarĩ ya Wangarĩ icio ciumĩte gwĩ Cege. Kanji aikirio mũhuko nĩ Cege. Waimagara thiĩ ona ndiũĩ kĩrĩa ũkũiyũrĩte gũkũ. Ngai woi maĩ wanjĩra ũguo ma wanjĩra ũguo mwana wakwa ona ataninĩte mĩeri 3 biũ biũ mami ngũciarĩte. Nĩ kumagara ũkumagara tirĩ ti marita ũcio tuĩte Ataninĩte mĩeri 3 na mana mami ngũciarĩte. Ũcio tuĩte Wangarĩ ũcio rĩ Rĩu niĩ ũtuĩte ngwĩka nyina wa atĩa Cege mwathani Ngai ithuĩ rĩ karĩ nĩmwathirwo nĩ karĩ kĩ Cege. gĩkĩ kĩaingĩrire gatagatĩ gaitũ ithuerĩ mama na nĩguo tũratũire twĩ Mwathirwo nĩ ndũgũ. Cege nĩ mwathirwo Ũyũ mũtumia wa Juma nĩ kĩndũ kĩũru nĩwe ũgũthũkĩtie. Ona kama mũtumia ũcio wa Juma nĩwe ũndoraga mena mũriũ Jimmy. Shushu. Shush. Shush. Shushu. Shush. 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 Woo! Mami! Mami! Ate ndaigua ndũrĩ ho. Ui, maitũ ndeithe ma oi Ngai. Shushu. Ngai woi mai. Ui, unende kũnyarirwo mwathani wa muoyo. Ui, Ngai. Ngai Ngai mwathani Ngai. Tatiga kũmũhutia. Tatiga kũmũhutia hatirĩ kĩndũ gĩaku. Oi Ngai. Ume. Uma hatirĩ kĩndũ gĩaku. Gĩkĩ gĩtĩ nĩ kĩa Jimmy wakwa. Ona ũmũrengeti. Gũkũ gũtirĩ kĩ. Gũtirĩ ona kĩ ona maitũ nĩ ararĩ mũroraiga ndakũĩ. Wathiĩ mwana nakuo ũkĩmweheria nĩ wa Kanji. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩanyu thiĩ gwa Cege. Thiĩ gwa Cege. Jimmy. Tuma gereno. Gereno gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩanyu gũkũ nĩ kwa Jimmy wakwa. Jimmy. Tiga ngano nyingĩ. Nyita itĩ ici. Ũthiĩ no tiga wahinga. Itĩ ici ciothe nĩ cia Jimmy. Na nginya nyũmba ĩno nĩ ũĩkaine nĩ ya Jimmy. Gũtirĩ kĩndũ ona gĩaku ona gũkũ. Bata waku mũnene nĩ indo cia mami. Hĩ, karĩ ciao. Bata waku mũnene Indo ici nĩ cia Jimmy. Ũkũnjũraga reke njuge. Kua tũgũthikanĩria na maitũ. Gereno gũkũ nĩ kwa Jimmy. Gũtirĩ ona kĩ, gũtirĩ ona kĩ. Mũroragia maitũ angĩkuĩte. Mũroragia maitũ angĩkuĩte mũkamwĩrithie. Rĩrĩa ndĩna ruo rwa ngoro nĩ maitũ kũnjeherera. Tondũ nginya macani na cukari ndĩrutaga kũ. Oi Ngai wa muoyo gaikaikare baba Ngai. Oi Jehova ndũgere ĩno. Gera ĩno, gera ĩno. Tiga kũmũkuithia haha mwathani. Kangai atangĩigua mahoya mũkue nake. Atĩrĩrĩ hĩndĩ ndĩna ruo. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna ruo nĩguo ũroka kwĩrĩrithia. Atĩrĩrĩ. Ngai, ona gĩtambaya gĩkĩ maitũ nĩarahete. Gĩtambaya gĩkĩ maitũ nĩarahete. Bata waku mũnene, mareta bata waku mũnene nĩ indo cia mami. Niĩ ndirĩ na thĩna na indo. Ndirĩ na thĩna na indo kanjie na indo. Ndirĩ na thĩna na indo. Ndirĩ na thĩna na indo kanjie na indo marete. Oi, narĩ korwo mami ma nĩatũra na agĩũka na ngaĩra onakĩ. Narĩ korwo nĩatũra. Narĩ korwo mami nĩatũra agĩũka na ngaĩra onakĩ. Jimmy! Mami. Nyita ona gĩkĩ! Nyita ona gĩkĩ! Tondũ nĩ hĩndĩ mekuga nĩ kũroira rĩ. Oya, oya gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ tũratigia. Gũtirĩ ona kĩ. Tondũ nĩ hĩndĩ indo ciothe nĩ ciaku Jimmy. Thiĩ gũkũ tũtigũkwenda. Tũtigũkwenda ona kĩ. Oi maitũ, oi Jehova mwega, oi Ngai. Maitũ, oi baba rĩu ndatigwo na Ngai wakwa. Oi Jehova mwathani, oi Ngai. Oi gũkũ gũtirĩ kĩndũ kĩrakoretwo atigia ngoma icio igano iroka gũkorwo o 500 marakũhete mwathani. 500 tu Ngai wakwa na ndigũkiuga nĩ 10,000. Ngai, oi, reke ngacarie ngari ĩgũtware mocarĩ mwathani mwega. Niĩ rĩu niĩ rĩu ndigũtigwo nao baba, oi Ngai wakwa. Ona woe maitũ mwathani. Oi Ngai rĩu niĩ ndatigwo ndĩ nao. Oi. Juma. Yes. Nĩ njũĩ ũhoro nĩ kĩrĩa mũno. Nĩ njũĩ ũhoro ũyũ nĩ ũmũhũrĩte mũno. Mũno. Ũhoro ũyũ wa tata. Mũno. Kaji. Nĩ ndaigua nginya ngĩremwo nĩ kwaria. Ndamwĩta nja. Kibe? Jimmy. Ndamwĩta nja nĩgetha tũrore tondũ ĩno nĩyo nyũmba itũ. Na Gĩkũyũ kiugaga nyũmba nini iciraga ũtukũ. Kwaria ũguo we. Nĩ ũĩ wega ũyũ nĩ tata. Nĩ ũĩ wega hatirĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu tũngĩhota kũhe tata thengia kũmũbangĩra mathiko ma bata tondũ mũtumia ũcio nĩ abatiĩ nĩ andicavĩte gũthikwo wega na kuona nĩ aratũtigire rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ndĩna kĩeha ngoro mũno tondũ ndirarĩ na maitũ ũngĩ Juma. Ndirarĩ na maitũ ũngĩ thengia. Tiga kwaria ũguo. We ona nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩroragire maitũ. Nĩ ona ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma warie atĩ ta wĩna kĩeha ũguo wĩtuĩte ta wĩna kĩeha Chege. Hakuna kitu hatujui. Sawa. Ndũgeka ũguo na ta ũrĩa tarĩ gũtũrĩrithia ũratũrĩrithia. Ndagũkanirie kwaria fitina icio we. Niĩ ta reke ngwĩre. Huu ni wakati wa mazishi. Acha nikwambie. Ndirenda maana ya Reke ngwĩre. Ũragia Chege kĩ? Atĩrĩrĩ please. Ũragia Chege kĩ? Nĩkĩ ndeka niĩ Juma? Ũragia Chege kĩ? Tata na nĩ maitũ rĩ. Nĩkĩ Kaji kaĩ gũkũ maũndũ marĩkũ marathiĩ na Ici nĩ mbere? fitina tu zile za mama. Leke Indo ciothe cia mami. Leke mami akome thayũ. Cucu wewe ndio ulichukua. Na usifikirie. Sasa nani akakwambia hivyo sasa wewe? Nĩkĩ rĩu ndĩnakĩo? We Juma nĩwe mũkũrũ na ndwĩna hakiri. Ndĩramwĩta twarĩrie nja Juma. Ndĩramwĩta twarĩrie nja Juma nĩ ũndũ wa ndeto itige kũiguĩkana nĩ andũ me haha kamĩtĩ-inĩ Juma. Nĩ atĩa niĩ mwenyewe ũndũ ũrĩa wĩkĩte. Sasa wewe unajifanya kuwa ni Nĩraririkana ũguo ngaigua ũru mũno reke ngũ. Niĩ kwanja ũyũ niĩ ndĩmuonaga niĩ kwanja ngaigua ndakarĩte mũno. Ũkarakario nĩ ndũ nĩkĩ gĩake ũrĩte? Nĩkĩ ndeka mbere Ũyũ Juma. Ngwĩre we nginya we onawe we. Tondũ nĩkĩ njĩkĩte? Nginya mpaka wewe. We ndũkwarĩria Reke baba. ngwĩre. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Nĩkĩ inyuĩ? Nĩkĩ? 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 Juma, Juma, Juma. We Juma, Juma, aya. Hapa imuhorere, ai. We, Juma. Nĩkĩ Juma? Wewe. Juma. Unauliza mzae nini? Unauliza mzae nini? Kwanza wewe hiyo ufupi yako hapa. Unajaribu kuuliza mzae nini? Unauliza mzae nini? Juma, please, please. Tafadhali. Au usiniambie kwanza. Tafadhali mzae aje. Tafadhali, tafadhali. Tafadhali. Goma sio do. Wewe wewe na sio wewe. Tafadhali, tafadhali. Amwe hoya mureke twambe tuthike tata. Ah, wewe ngo situambie. Acha, ndona mwena maundu. Juma. Ndona mwena maundu. None atirikaji. Acha. Rekei twambe turikie undu uyu na gitio. Wewe niwe mukuru we. Rekei twambe turikie undu uyu na gitio. Acha, acha. Kaji. Acha, acha. Acha, ithuĩ. Apa itige. Wa. Niki mure karibu. Taua wewe. Wewe niwe mukuru we. Tupa hiyo kikombe. Tupa. Tukai nyumba. Tukai nyumba. Tukai nyumba. Unatumuoraga. Ndenda kuoraga uyu. Juma. Jimmy. Horeri ngoro cianyu. Mwambe mureke. Tambai muthenge. Tambai muthenge inyuĩ. Tuthike tata. Tambai muthenge. Ebu ondoka wewe. Nona rĩu pole pole. Ah, ondoka. Kwani wewe vile umefanya kofia yangu. Jimmy, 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 thiĩ na gũkũ. Mũtikongera njĩra ĩmwe. Nawe thiĩ na kũu. Na inyuĩ mũtigathogothane rĩngĩ haha. Juma, tiga ũgũrũki Juma. No no. Ndamwĩhoya niĩ. Ndamwĩhoya niĩ. Mũreke twambe tuthike tata. Na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tondũ ndona mwĩna maũndũ mangĩ Juma rĩ. Juma ndiugaga nĩ ũnguaga maũndũ. Ah, ndakaraga mũno. Lakini hapana. Reke tuthike tata. Twarĩkia gũthika tata rĩ. Maya mangĩ nĩ marĩkũ? Sasa hiyo ndio heshima. Nĩ ndona Juma ũrĩa wendaga. Niĩ ndikoragwo ndikwendaga niĩ ndiendaga gũkuona. Rekei tũcoke. Rekei tũcoke. Hata kidogo. Kwĩroragĩrwo nĩ andũ ũũ. Kwĩroragĩrwo nĩ andũ ũũ. Na nĩ macakainĩ ma tata. Wone ti nginya mũndũ kwa gĩtĩo. Wewe watũmĩte tũthĩne biũ we. Tũnini ũhoro ũcio. Haya basi. Tũnini ũhoro. No no ũrĩa tũracũthĩrĩrio gũkũ. Sawa sawa. Mĩgate nĩ ĩno tũtũratũrĩaga. Pereka huko hiyo. Ngai mũronia nda rĩu. Rĩu wone atĩa? Tũhorere tũrĩkie mathiko. Thutha wa mathiko rĩ, ũrĩa ũkenda kũragana rĩ, oragane. Oragane. Haya sawa. Ũcio ũraigua wĩna ũrugarĩ wa kũraga rĩ. Ua. Ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ karĩ kĩ ndĩraiguire ira twĩ macakaya na kũu bara ndaigua atĩ nĩ kuma na njũgitano anga na mbara. Oya ũhoro ngwĩre. Ndĩkĩ kũrarĩ nĩ a maraharanaga. Gũgĩka ũguo ĩ. Cege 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 gatwĩta. No na ndĩrarigwo mũno gũgũthiĩ atĩa macakaya-inĩ maya kana mathiko mekũhana atĩa tondũ ndĩreciririe ũrĩa ndĩronire cege ndonire cege nĩ ahiũkĩrwo na ndĩrona hitangĩirie ũkorwo nĩ ithuĩ na nĩwamenya nĩraugĩte nĩekũgũra ithandũkũ na ngari ya gũkua mwĩrĩ. Wanyita? Rĩu ũrĩa kũrathire rĩ, Cege aratwĩta twarie ta family tũratiga arĩa angĩ harĩa tũrĩmĩra harĩa bara. Twĩ hau ũguo tũkĩaria rĩ, Juma ndarũngie kanua oige atĩ Cege nĩwe woraga nyina. Ngai. Ndanjĩrĩria kũrũgia kanua ngamwĩra ũraria atĩa. Akauga ĩyo nawe nĩwathũkirio. Ĩ mwoire indo ciothe cia cucu nĩkĩo maitũ akua nĩ stress ĩ na thĩna ĩ korogoco. Nĩ kwarĩria Juma kũmwĩra atige ũhoro ũcio rĩ. Mũriũ wake akangũthũkĩra. Kĩhĩ gĩakwa nakĩo rĩ. Ĩ Jimmy. Kĩhĩ gĩakwa nakĩo rĩ kĩberi. Rũgĩra Jimmy. Rĩu niĩ na niĩ rĩ nĩtũrũganĩre nao. Yani atĩrĩrĩ tondũ nĩ inyuĩ mũrarũa. Ndwĩrwo nĩ ũyũ. Kaĩ kũraya. Ndũheo nĩ ũyũ. Ndũheo nĩ ũyũ. Atĩrĩrĩ Kibe na nĩwamenya Kibe tũrakĩmũtigĩra kũu hwaĩ-inĩ. Mwĩraga arathigithana. Tũrarĩ na cai ũguo na mĩgate. Ndaigua ndahiũkĩrwo ndĩragũtha Juma na kĩrĩa Juma na mĩgate. Cua! Reke mbara ĩnenehe. Reke mbara ĩnenehe. No nĩ ndĩrakenire mũno. Ũrarũndire Jimmy chini. Kana andũ acio twamahũra mbara nene mũno. Rĩu Cege no gũtũtithũra aratũtithũra. No taĩ nakĩo Jimmy kĩrĩa Juma kĩna gĩoko kĩritũ ĩ. Mama mi ndanatũtigĩra. Nĩwaita aroete ihiga akũgũthe. Nĩwamenya mũthenya he mũthenya njĩrĩga kuma harĩa nĩwandikana rĩa mwana rĩrĩa kĩrĩa. Taya your brother. Taya your brother. Your brother. Blessa. Na tuhanaine. Kawĩra no kerwo nĩ gaku. Tondũ Niĩ ndaumire o haha o kwĩ mami ngĩona ngĩetereire mami oke eyonei na mwana ũyũ nĩ ararakĩrĩra ũtukũ rĩ ndirĩ ũndũ nguga thiĩ o kuo ingĩahotire kũgũra nĩ indo nĩ ndakuire mbia to nginya ngwĩre ngĩthiĩ kwanyu tondũ nĩ gwitũ ngĩthiĩ kuona mami nĩgetha oke akue nĩ mami ũrĩa anjĩrire anjĩrire mwana ũyũ tiwe nduĩte ũtuĩte atĩ Wangari tata Wangari ngĩmuona ngũkũrehagĩra mwana na nĩwe ndacokire mũhuko ngĩmũrutĩra mbeca ndĩmũnengere akĩrega kuoya ndona maitũ tarĩ either kũrogwo goti kũrogwo aya mũthenya ũyũ wakua rĩ nĩ ndiagĩthire nĩ marete anjĩrire nĩ ithuĩ twĩkire kĩarĩa mami one rĩu nĩguo Juma nĩkĩo gĩatũmaga tũhũrane na Juma anjĩrire nĩ ithuĩ niĩ nawe atĩ nĩthuĩ twanyitanĩra nĩgetha Chege orage mami rĩu rĩ moragia Chege kĩ ũtana wa Chege Rĩu na indo. Rĩu rĩ rĩu Chege arakua mũrĩ o ta kĩgwa oi nũ ndarumĩra ngĩragwo na ithe ndaragũthomithĩirie mũrũguo irumi iria ndarumirwo rĩu rĩ nyona ihoru rĩrĩa ndĩ narĩo tondũ niĩ ndĩrenda ũndũ ũyũ ũrĩke tũthike maitũ ũrĩa nĩegũka rĩngĩ ma we nĩ mũndũ wa Ngai ona niĩ ndĩreihũrĩria ũkayo nĩ mũndũ wa Ngai ona niĩ ndĩreihũrĩria tũtiarĩtie nake ũmenye nĩ mũndũ na kũhonoka gũtitũmaga mũndũ atige gũtuĩka mũndũ nĩ mũndũ nena ngoro ena feelings onake nĩ abiraga Chege ti mũndũ angĩrĩ mũndũ rĩ kũndũ no nĩ arĩ rĩrĩ nĩ arĩ ngoro ya thahabu he is so much human ndigagwo ũrĩa ingĩmũtarĩria ngona no njugire e ngoro ya thahabu Ikosa rĩmwendete na no ndehire cukuru yothe ĩ maragũthomithia ũrarĩkia nĩ ngwĩciria nĩ ngũmwarĩria ũguo tuone kana no nĩ ndĩreciria kũringana na ũrĩa anjĩrire maũndũ maya wona makinya mũthia nĩ tũgũikara thĩ nĩguo nĩ anjĩrire ũguo koguo ndegũtũrekereria nĩ ũndũ wa kiugo kĩu nĩ ndĩretĩkia ndegwĩka atĩa ndegũtũrekereria koguo rĩ kĩaga gĩakwa nĩ gĩkĩ mami nĩ athiĩ tondũ nĩ makĩrĩ mũthiu na ndaracoka na ti ũgeni arathire atĩ nĩ egũka rĩu itũra nama nama tige itũra twatigwo atĩa ithuĩ tũgũikara atĩa tũhutatanĩire ũũ tũgũikara ta Ngai na tũgũikara ũrĩa Ngai ekwenda niĩ nawe na bamĩrĩ yakwa ithuĩ tũnyitane atĩa na tũtikamũke Chege cousin itũ na mwarĩ wa nyina tũnyitane ũguo no amenya Juma enda kwĩruta he is cousin Chege nĩ cousin no ti mũrũ wa nyũkwa Juma nĩwe wanyu nĩguo no ũmenye Chege ndarĩ brother ũngĩ tũtamaka haha twatigirwo na twatũrire ũguo tũtũrĩte tũkũrĩte nake ũguo we are brothers more than a brothers nĩ ona in fact ona rĩrĩa Juma atũrĩte Mombatha tũtigĩte na gũkũ ũguo agathiĩ na kũrĩa agĩtaga nga beach boy na ona ndĩrakena no ta rĩu nĩ tũrathiĩ gũkĩra nyeni no na kĩrĩa kĩrahe hinya gĩa gũthiĩ rĩ nĩ andũ a itũra tondũ niĩ nĩ ũkĩũĩ ndikĩrĩ ũru na andũ a itũra rĩu no mami ario ĩrĩa ĩrathiĩ kũu nĩ marete nawe Juma I mean kĩrĩa Kibe anake ũmomborize anake wega ũhoro wa kwenja irima ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mũrĩku hau nĩ ngoro ona ngwĩciria nĩ ararĩtie na hena anake ndĩreraga mũthondeke ũndũ ũcio na maũndũ macio magĩrĩre maitũ nĩ tũkũmũthika na ũhoro ũcio wĩke atĩa ũthire wathira rĩ tũgaikara thĩ kwa Chege kana ithe oke gũka na tũthiĩ gwake nĩ ndĩrakenera Ngai tondũ nĩ arakuire ndĩmũtuĩte ona kana nĩ uge nĩ wa Ngai ndĩratuire niĩ kanjũĩ nĩwe ndĩratuĩte koguo tũrĩmwĩtaga Marata Wangari gũtirĩ ndagĩtwo marĩtwa merĩ ma Gĩkũyũ Marata Wangari Marata for mother Wangari for auntie etagwo Angel Marata Wangari gũtirĩ niĩ ndĩrenda gũthiĩ sasa rĩu nĩ ũguo nĩ ona niĩ tondũ nĩ tũrakera nyeni ũrĩa nĩ ũratigĩra mwana kaitara gĩthiĩ na mwana ndirathiĩ na mwana kanji ũyũ no arĩonga we ndirathiĩ na mwana ũngĩndigĩra mwana ai hĩndĩ wagũrũka ndirathiĩ na mwana icio nyeni ndũgũthiĩ nĩngũthiĩ gũtinangia arĩmi na nĩ ndĩrathiĩ ndĩrangeria cia gũkũ nyone ũrĩa ũgũtinia over my dead body no nĩguo njiguaga ũkiuga over my dead body aya nĩguo njĩkaga Teithie Jehova Ngai wa Isiraeli gũikara tũrĩ athingu na theru na nĩgetha tũgakinyanĩra ũrĩa gũtangĩgereka ngathĩ njega Jesu Kristo ndikaotwo nĩ ũtendero Kana irĩma rũgendo-inĩ. Bwana, umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima wala hujauba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameago. Mundu wa tata gĩtũmi kĩa ngwĩte rĩ, ũhoro ũrĩa andũ angenirie niĩ. Warĩ wa thoni. Warĩ wa thoni. Tondũ Juma egwĩka ũguo, ũguo nĩ arĩ kĩũndũ kĩritũ mũno kĩngoniĩ niĩ. Kĩrĩa wanjĩraga. Rĩu ũrakiuga ũguo, kaĩ maitũ ona tatwarĩtwo mocarĩ rĩ, gwĩ gĩtĩ kĩarĩ nyũmba ĩyo. Itio icio ciothe nĩ igĩtuĩka nĩ mũka. Gĩtĩ kĩrĩa ndaneanire? Ĩĩ, na gĩgĩtuĩka nĩ gĩa kĩmwana kĩu kĩao. Kĩa Jimmy? Ĩĩ. Ona atarĩ aratwarwo mocarĩ, kĩarĩ kĩrute. Ndaiguire akuĩrĩire gĩtĩ-inĩ. Hau. Ararutwo gĩtĩ-inĩ kĩoetwo. Rĩu agĩthe ndakuire? Ya. Niĩ ndirĩ ndona maũndũ ta macio. Niĩ ndirĩ ndona maũndũ ta macio. No rĩu ekaga ũguo rĩu. Mũka. Mũka wa Juma marete. Mũtumia wakwa hau ũguo akĩrungatithio tondũ kĩũndũ kĩu gĩokire nĩ ndekire wĩra-inĩ. Rĩrĩa athire nyũmba ĩyo kũrĩra nao, erirwo ndakarĩre ti nyina, tũrĩrĩre Wangarĩ tata. Ũkiuga tũrĩrĩre mũrĩrĩre maitũ, githĩ ti mũtue, githĩ mũthaka ndamũciarĩte. Ndakwĩra ma. Rĩu rĩ, maũndũ macio makĩrĩ rĩu moka mogothanĩte ũguo mogothanĩte ũguo mogothanĩte, atarĩ maũndũ maritũ mũno reke ngwĩre, ti maũndũ maritũ, no hatirĩ na thĩna tondũ niĩ nĩ njũĩ ma, na nĩ njũĩ maitũ nĩ wĩiru arakũiguagĩra. Atara Juma nĩ mũkũrũ gũgũkĩra, na we warĩ kamwana kanini Juma agĩciara kĩrĩa, yani mũtiganĩte kũraihu mũno na Juma. Juma nĩ mũkũrũ tondũ mũno mũndũ ũgũkorwo mĩaka 10 mbere yaku nĩ mũkũrũ. Na rĩu no anjie gwĩka maũndũ, no anjie gwĩka maũndũ, mũriũ no kũnyua no kĩ. Rĩu nona rĩu ũndũ ũcio ũkamũnyita akagĩa wĩiru. Na ndoĩ kĩrathimo kĩa mũndũ nĩ Ngai ũheanaga. Tondũ ona Mũgĩkũyũ oigire wĩ ũiru, ndagiragia mũndũ Wĩ kĩo agĩe. Ndingĩaga kũgĩa. You have been so kind to them. No maciaro makorwo nĩ ngoma agaikĩria Juma. I don't know. Njĩra ĩyo ĩngĩ rĩu nĩ ĩrĩkũ? Tũgwĩka atĩa rĩu? Mũciĩ ũcio tũgwĩka atĩa rĩu? So far tũngĩteithia Juma atĩa kana andũ acio rĩu tũgwĩka atĩa nĩgetha mũciĩ witũ, mũciĩ wa Wangarĩ na wa Marata, mĩciĩ ĩno yerĩ tũhote kũmĩrũgamia kaji. In fact rĩu mũndũ ũrĩa tũngĩhota gũteithia rĩ, hihi Juma thutha wa gũikaranga hihi nĩ arĩmenya ma, no angĩrema rĩ, mũriũ rĩ, nĩ aroneka ta angĩkorwo na akiri. Mũrũwe? Mũriũ. Nĩguo ndaiguire kũrũgia. Ĩĩ, no ekũrũgia nĩ tondũ wa ithe. No angĩhĩtwo rĩ, tũmahĩtanĩre hamwe na kĩba wakwa rĩ, hihi twahota gũkaruta thuna harĩ o. Harĩ we. Okay. Nona kĩrĩa gĩtagwo Truck Palace. Truck Palace? Truck Palace. Wapi iko? Huko kuko Mukibu. Ndio Truck Palace. We nĩ ngũkuonia tũthiĩ tũnyue njohi 2 3. Na tukie ai na twanyua karia tũthiĩ mũciĩ. Nĩkĩ? Mathĩ ndendaga kũigua ũhoro wa njohi ona nĩ. No ũrĩa mathe wanyu wĩ mũkũrũ rĩ. Ndũkanjie gũtũma ndakare. Ndiria ũkanyitwo rĩ tunyonge aje. Ni mambo ya kusema mambo ya mathĩ. Kumbe tũthiĩ. Acha mathĩ. Ndũkarakare. Wĩ mũkũrũ. Na reke ngwĩre tondũ niĩ nĩ ndĩhokete Ngai Kaji. Na nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai. Juma ngũreke oke gũkũ gwakwa. Juma. Hapana. No akũragirie. Ngũmwandĩka wĩra gũkũ. Ona igua mwĩthithimũko Kaji. Angĩkorwo niĩ nĩ arahũra rĩ. Reke oke. Reke oke tondũ. Na rĩu gĩkĩ ona ũrĩa gĩkĩ nini kĩa buruto gĩatũraga gĩtũhũraga. Ona angĩka atĩa mbara iria ahũrĩte ndĩ kĩhĩ rĩ. Well and good. Tondũ ndingĩũka kũrĩhio kũrũ-inĩ. Mau nĩ maũndũ mathirire na atwĩraga nĩ gũtũ-monorize, nĩ gũtũbundithia life, nĩ gũtwĩka maũndũ maigana ũna. Nĩ njũĩ we anatwĩka maũndũ maingĩ. Ĩmũka rĩu. Ndĩrĩ mwenda tũrekereirie mũharũrũka na kurukuru ya magũrũ mana. Ya magũrũ mana rĩrĩa twagaragaraga na kũu. Nginya kĩrema kĩao gĩtũraga kĩho. Kĩngĩ. Juma, no Juma. No Juma. Ĩno ĩgũtinda